Legato somo ya mero leri wa sese ni tuwe dete ya mega TV kitu kiki ya rulele Nema kwa kwa wina layo, ayo na kuma mwagawa mwiri, ane menye leri wa wegani mobi mobori mwane nyaga Ayo kutiri vya wegana kita ajuli ya kio kihoro na mawa kuma tamaka kwa mwa kite wega Nyeno wa horoshio, nile daki na mwana kukunji tao gani, nile wata farira ena ya vigila wa mwada maki, na nile tako geteka Mudamaki, Tavno kana Titi, Mosera wa Baria Mwede na Amarika Meri Mokuru wa Denyide Mwinyola Mokuru wa Rigozo Bera Itweka na Degi Dhoba. Na yuko yoyine tene tene, Dhoba iti ya Lemuri Mwagoro, Dhoba siyari Itoga, Itimu, Itaya, Mize, Dukana Mize, Daito, Gitimu, Adhedo Kakidu, na Mudhili ya Tive Kehnelete, Buzo Gona Jegele, na Degu Hwana Abu ya Baria Giseru, na Wito Kwelane Mutomo Gatodo, na Degu Mwujia Wadayo, wa Mudhanya. Da noi che abbiamo io che era la bella ora di mondo 0715 300 700 40 by 80 Malakwederia sirigi giri magana mana mana itenai na wale hamugoda huko kwao ukaheo buri wale kia kule hamugoda huko kwao ukaheo buri na nao ulehe kawara kawara nigeza ukoro ogitiri ndeko nujaba ikuwa na matanya na omodeja na ikereka ya ruhia Orifikale ni West Hill Shelters Limited Mekuri ya ruhi uvitio baplaza Vali floor room number L20 na bea yadi mune hodolo Nabawa ya di mwene 0706-200-100 kana 0715-300-700 West Hill Shelters Limited ura mwoda omwodi na wotiri hede ukea jidani ya mwoda tukura wota mwagate Adhiri wa horoshio kwa tujite avidilati na ogeni dhe niwa studio mwotanya omwodi ni ara kakwa kwa natiri dhani ya konele Mwete konele na nukula vina bere kwa nitirela uriri na maudu mwoda numero kwa madhite wega Uri kwa jokowi na kiulia Hakiyo tutagaja na baya kwa kiyo bea hithi yuwane shishori ya kuna baya kwa ni 0777-145-161 Giuge, nino dahete, no derara hira, vaine, ruedoine, na wehoka kuine, wawa kirenya,
uria kuma riria twiriganite no adirithetie na ngamenyerera ndirumagarite na mukia mukire ngeithi cia nyumba itu ukamukira cia ndu mari ogatagerio mhm kuma matura maingi ma kuria mwana wa Lamu Teketoni witu mijira ni ingi muno ni marakenire na marakiuga mukigeithio niguo na gutikire kihetigitari ruoro ona mi atu ikimenyekanaga na ruoro ni ngukianika mi atu yakwa ngiuge ni munjiro wa mbare ya wanyaga ti mutura ha wairima ngigiciarairwo githaku kia Jeri mwari wake ni guna waithira munjiro wa mbare ya nduru nduka citu ci nyumba-ini ya gikio haria kanda komu mi iriga tundu kiambu na marika meri mokuri wa thi ndikire mwangi ngagiciarwo ni Maina muthuri mwendi mwejeri na muramati wa kirira gikigito kia maithe maitu na nikio ngiukire turungi wa maigana ona tukione kana nitugukiinukio kaundu nithayo tukambiria ndume tukambiriria kiuria ta muthenya wa muthe ni ciuria na macokio thiini wa tabarira na ya direti gutereta turatereta tugucokia ciuria o tugithia tugitemaga tugitemaga oro uguo muri ta boka fi wa thitima gikinirerekeire araiga hindi we ngire ndaiguire mugaciko agweta ciugo cia ruthiomi thiota igongona ria itandara na thaura na ni thayo na thayo ria tukwaria kiugo thiota na ruthiomi ni kwaria turaria uhoro wa kundu handu he mwaki kana icino-ini thiota kiri mutukanu korwo mutukanu wa makara na mohu na kirira gia thiota ni kiri kia ni kiarie muno ikoine ni tondu gutari thiota hamwe na mohu rukuruti gia ubekirwo ne amaitu na asoso rurarie mwaki na noruo na thiota ini na okuo mugikuyu akiubekagirwo mariko akuhihio na ngwaci noho mugikuyu akiugaga ngwaci ya mwana wene ni horagia mwaki tondu kiubekitwo thiota ini na ona rira ma marigo mekubekwo kana ngwaci ikubekwo mwaki ndohotagwa kana wega ni tondu ukiri na undu ungi ragithii na mbere ni kirira kiriku muno kia thiota tondu no kio gicokaga hindi ria tukwaria uhoro wa uriri igongona ria uriri tugakiaria uhoro wa rutungu na thiota na mwaki twira gutariria uhoro wa riko uria rigiikarite mwena wa muhirito wa iritu mihirito wa mutumia riririo ngurikiro na muhirito uria ungi wa muthuri ikiingira thiini wa nyumba koguo ni kirira gia thiota ni kiandandure na oguo ruthiomi rurakiuga ni guthii na hakiri na uhoro wigii itata kana uhoro wa gutata tondu kana guthii o ita-ini koguo ni kirira kiandanduku na ni thayo ni thayo muno ngicoka harä we må thiro nyendo ibaibie mbugå ä yo na å twä re mwaki-inä wao no mwene mwaki tondå rä rä a thuri mekå gongona nä makagia mwaki nake må tumia rä rä a riko ena mwaki wake no mwene mwaki na hihi kä rä ra kä a mwaki kä hana atä nä thayo nä å ndå wa kä å ria kä u na nä kega nä wega å menye mwaki nä guo wakaga na kä humo kä a mwaki no ta kä humo kä a ma atä kä humo kä nene kä a mwaki kä ragwo kä aneirwo gä kå yå nä må rungu na nä kä o he marä two marä a tå må gathaga namo na kå mwambararia namo na kå må thathagia namo nä å kå igua aini a gä candä mamwä ta må rungu mwene mwaki må rungu mwene mwaki tondå igongona å rä othe rä a må gä kå yå rä tingä kinyanä ra hatarä mwaki koguo mwaki å gagä korwo näguo umanä te he ngai akä gå tambä ria gä kå yå nake gä kå yå agä tuä ka wa gå tambä ria agä tambä ria må ka må mbi rä u na kumanagia na hau waneo må mbi å gä tuä ka nä å rä tambaragio må no nä tå rä å ka kä rä ra wega kä a mwaki nginya tuone må tä nä å kuaga må tä wakua nä guo å ngiuma ngå tå roiga nä ngå nä kä to nä nguo kana rå kå rwä rå mwe nä rå kuo må gä kå ndarutaga magongona kana ndarugaga na ngå njigå koguo må tä å cio no nginya å korwo wambä te kå ma na kå ma kwa må tä å cio rä
kana ugiwa mundu ni aromira ni kuga ni gukua uti uria ni ukuite na niguo uraigua ngoni irathikunwo cio inwo ikamba ikare ikagererio rurine I haria muhandoine igacoka igathie itara itara kwarero itaraine na rukuruni rugucoka rume haria ruthie mwakine niguo na ikiro no igwa ne rumire ne rumire mutito yathaka ruoka muhandoine haria ruma muhandoine rwathie itara kuma itara rwathie riko riko ri rwara Ruara naka ni omarara. Otoria ni twerwo ni mugaciko atiriri ni waragwo ni akaharia. Ni undu wathio te warari uhoro wayo. Koguo rukururia rukwara ri rukumagikiro ria ruku rwanjie gutuika riu ni rurahia. Rukihia ri hakoima ikara. Kana makara. Niguo. Ni makara. Ni ara aka ni mara. Aka ni mara. Iri mwaki ucio na rugari ucio. Ungihihia ungiruga na ungikinyaniria niguo ota uria mwaki uria wathio ta uri ri uhana riu kuma ikara ria kiuma hau ri thia muhuine ria thi muhuine ri muhuo niguo ni urabacirirwo muno tondu muhuo watukana na makara macio niguo uracoka ugatuika thio ta iyo na thio ta niyo niguthiuta niguthiita Diota ne wethia goita tondu marigo maria mahihio muno ta mutahato tondu mutahato ni marigo maria matahite gatahato ni irigo ore gatahato ta muihaki wajega uguo hana ta irigo ria mutahato riu ugacoka riu rigakiumbikwo ikarainä riu ni na muhu ucio na rio rigatuika ria kuhia na kurera koguo kihumo kia mwaki ni ngai na wake uraragio ni igoto Nidahe wake uraragio ri igoto o muthenya na nikio igwa ni urahia ndu kungici ngimana ni kuricoka ni ngirucio gukia riwa ri akeriume niguo ucio niguo mwaki wake uria munene muno koguo kihumo kia mwaki ni he kuma he ngai agitambiria gikuyu gicoka agitambiria mumbi nidahe riu no kuma hau ni ngiri gukiri miaki uria thiaga na ikiro cia miaki tondu kuri mwaki wa muthuri na igongona riake na ri uri akagia mathie githaka kuri uri amakagia maturanguru aria mehokeirwo magongona ma mugumoine ma ngai na hari uri makagia wao o hari agitinaine kia mugumo kana miti ya magongona koguo mwaki naguo gagithie na ikiro ciaguo na ni thayo ni thayo muno na ni tugite na mbere wega muno he mundu wanjira athuri thai uyu ni maina wa macaria mwirimu wa mbari ya kirira kuri kiru ta kiu mbari ya kirira no gukorwo ne haya ndikurota na muru wa maitu agitwarwo ni ruwi kanda urirai no nyende umugokererie uhoro ini ucio kana kwi ma kana hi he undu ngituma make kana kwi bara rira mugikuyu enda kumenya ni araria na ngai kana rira kwenda kumenya ni araria na ngai no arie na njira ya igi iroto no aririo na cioneki no aririo na gutonyo ndugira na mutonyi na no aririo na njira igi mbugu uragurine kugo hende ile mundu ekoro tondu kiroto kenda kirego muhuri ni undu wa kiroto gukana gigecokera ungirota rimwe he kaundu weru wiharire no ngigicoka hau no wonaga undu ndu na ithero kugo kurota na muru anyina agithie na ruwi ne handa nduku na ne kwenda akimenyekana ni arotete rimwe kana meri ni getha akimenyekana muru wa nyina ehandu ugwati-ini na ukimenye ruwi rukirikirira kinene muno tondu ni rukiui rugongo kinya itherero na no rukiui maundu maingi maria na rukamenya kinya mukara waruo koguo utiri hindi ruwi rungikorwo rutiramenya uria rureka njui-ini kana maai me mbara nyingi o hindi iria mena ya tukire na ikirio ruwi na githererio na ikigia cira ri he mundu ukoraga kana mucio ugakora no wabikirwo bara ya guthira na mai kugo ni mekwenda methuthurie na coke rore no rikiru niki kiragituma erwo horo wa muru anyina kana hihi akiri ugwati-ini na niguo ndakungirira mbugwire ya mwaki o hanini ongerera na ni mwagaithio ni wanyua ndendera wakwa witagwo maina wa ikwa twagaithika tugatwitanaga tondu nicio tuiaga
Ara dira, a borisi oti nora ire sia sia mwanake riu ni thuwa mwanake guthie na muiretu na magithie guthoka renga igiri riu mwanake agagicokia johi kwa muiretu niguo yacoka na bibi ni kuga eh na hedo makara maya johi no irekiro ni nyaciara wa muiretu uyu to no yoge akirie ma no akirie muiretu uyu ukikikitie no murwe no amutabirie mwaki na no yicokire munengera irigurire ria mutahato na ne menyaga wega muno kane kumbika kande kumbika tondu ne akimenyaga hindu makoro makirora ugathirange kana uthingu wa muiritu uyu agiuka kwambiriria kigongona gia kihiko riu agicoka imakara ne onanaga kana yonanagi mbica ya wari ati harari he mwaki wagia kanite noki nokihora kuo hindu he hagutuhorwa makara hakiri na kirira kiu kienda nduku kigi ugurani kegi kigongona kia muci kegi kigongona gia githaka ndia tukwari horo a ikana ruriri ni moki ukoro gugithaithu kana ugitio kwi murungu nigetha ukoro ndu na hutania ndu na ima muci ndu na ima nyumba na ni thayo ni thayo muno ha ndu gora kuongerera hau ka tuthie na mbere na ciuri ingi no tuguthie na mbere na ciuri icio na no wega tondu uhoro ucio no turirikanage ati kiroto ni kiorotagiriria kana gikoro tondu muna na ruruwi ruiragwo rutwaraga muthambiri na ruiru gugutwarona ma koguo hari na uma wa gikiro kiu kiroto kiu kingithie gicokerete kaingi gikoragwo na cioneki cioneki icio ukaigua ona tariu aria ma twiragwo megwatagirira mareru ni tumakorete acucu akuru na aguka akuru akiuga na ngiuma na andu acio haha kana utuku ukaigua haria andu mararia nake koguo hena njira nyingi tungikinyirio ndumiriri wega ni kwenjera ndumiriri kumenya hihi ri muru wa maitu ni atia ni na no hihi no ukorwo tondu arerwo uhoro wa muru wa nyina ri no ukorwo hihi na kiheo kia mwanya hetwo ri mwene nyaga ya kurangira mucii wao kwa muhiano akorwo hihi ni ta star child thiini wa mucii ucio no akorwo tondu ciana ni cia ikiro nyingi kuri ciana cia urathi kuri ciana cia itonio na kuri ciana thamaki koguo ciana ni igayanitio na ikiro ciacio ciĩ mucii na gukiri ciana iria cigikuaga mucii ikuaga mucii wao riu iringanaga we uhana atia ndwi rurigi rwaku ona rwi rwa mugio ona rwi ruhuthu rutihana ngana ngwene niguo koguo hindi yo riu egukorwo akionanio akionio maundu ma muci no ukore muci ucio nduri na mundu ungi urahota kuona kugia na cioneki icio no kaingi ni kugiaga na kindu he undu utunyitithanitie ta muno muno atumia atumia ni mari undu maiguagira muno muno wigie ciana ciao koguo ari toro kana akiuna ngu kana ari mugunda kana ari kuria kungi ni ekuigua atuikanda na hindi iyo ni egukorwo agikwira ati mwana wake he mwana wake wi uri ugwati-ini ni ekuria na tareke hurire na mwana ucio egukorwo akihurira ni ma ugwati-ini ugwati-ini koguo ngai ni ari njira nyingi cia gutukinyiria uhoro ni thayu muno ari wega muno ni undu wa macua mumbui muru wa maitu ni ndamagi mitambo-ini mwina mucera ari ngatho muno na mugeithie mwirimu he undu munjiru agweta wigi ati muciari ni nguagira na riria gweta muciari ndona muciari wa mutumia ni kuri thimo iragwa ati giatumia gitikagio kiarara na iri kugirwo buniaka ndihonaga ikuga hi aka rimwe ni mari upper hand ni mari guoko kwa iguru kuona maundu ukira hijo na muthuri ni wega kiuria kiega muno mucera niguo ndire tukwaria horo ogo ugo ukoragwo ugaitwo mwana wa kahi na wa kairitu othe gutiri utari ugo koguo hindi iyo mundu e mucii ni ni ngorete cucu ari munjiru muciara maitu wa njiru na kaingi niwe wakoragwo ena
uge muno thini wa mucie wake kurora muno kugo ana de dia thiri okirini mucie cio ne mama kagore gucoka wikare tondu no akawa ne akoro aunyitirire muno ona gukira guka ngara na yakwa niguo kugo ne kwa mutumi ucio no we no ure we iguru wa mucie no urahota kufanga maundu na magafangika ana ngikoro tu guthamaka ne gukoro na hinyo ucio wa gukoro ena uge ucio wa ngai Ndia athuri mathiaga cirainne kana ndudini cia cira. He undu kana cira ngia ci. Uigwo muthuri uga. Ringi no makino we hokeiro gutara athuri ari angi. Ni ugaga ciro ni urare ni nguthi gucira na ndarwa. Ka ni nguthi gucira na iru. Hindi ria muthuri uigwo uguo na cira wararirio. Ndathia gucira na ndarwa ri egukomera. Itheri. Ni amenyaga he handu arithie aikie muhwa kana mugwe nigetha kiuria kiwe gukiuria na njira ingi ino tiganu ekugereria rugano hane ne hindi aramenya muke hau to neramenya muko akorwo nake ni muhe uge ina uge muingi akigeria rugano hanene hanene kuigwa mutumia ni muhe anja ya onduriani ya cira munene muna riu riri agagiuka thina wa ndundu iria nagakigwa thutha wa gucira na ndarwa ri ndironire kihonia kihana haha kuo riria tukwaria uhoro wa atumia mugiku ndamahuthagia onoko ni undu wa rukimirure rwa mwana wa kahirwa ndanduku ni atikagirwo ndegugithamaka ndegugithamaka na muthigi no hakorwo ni ugi na uhoro wa utari kana uhoro wa kumenyera kana gubanjira mucii ni makorogo mahetwo ni thayu muno na he mundu iha urajuria kiuria na we urajuria kiuria gwi kundu gwitagwo mwangi kuma kawa ngware no gwitu ni rari githiririo ni muithira andu a mbari yako iana ni thayu ngirikia woe namba ya munjiru muturo wa irima kana yake ya njiwa karuga tukirikia tabarira muthenya wa muthi tondu ni umena uteithio waku gäkä ndigåthoma kä ng'ang'ainä nä megå gå teithia na nä thayå nä mwagäithie rä må gacikå witå wa kå rä a kagai må gacikå na aranjä ra atä thayå athuri ndä må kenu må no nä inyuä å gå cokereria må tumia angä thiä å kiri-inä atatinä irio kä andä rä må nyanya we ende kå må tinä ria rä angä tinia naå na å rä a megå tinia nake nä agatinä rio rä ngä nä må thuri we na nä thayå no gä cokia kä ria gä kä må njirå rä nä ngwenda å gä cokia na mä ena yerä må tumia aratinä rio kä ande akuä te kana thiä te å kiri-inä na må thuri wake tå tuä rä u må thuri we nä we watigwo må tumia å kiri-inä å coka tå garårarie kä å ria gä kä tuge hihi må tumia nä we watigwo må thuri e å kiri-inä kana matinanagä rio kä ande nä wega nä å ndå wa kä å ria kä u o tiga nä ngå coka hanini na hau thutha wathi wakå ra wongagä rä rwo kwaragia å horo wa atumia na cioneki ciao na å teithio wao harä rå rä rä na mana rå teithia må no rä rä a tå kwaria harä morathi marä a manakorwo kuo gä kå yå-inä tå tiriganagä rwo nä kuga å horo wa årathi wa kairä tu karä a kanateithia itungati iria ciarä må titå karä a kamarathä ire gakä mera ndatå mwo nderwo må thå ngå å cio nä agakorwo akä ruta igongona na inyuä må hä te må thä nje nä guo mwä kä atä a må thaithanä rä re mwä thaithanä rä re nä guo må gä a na å hotani no kairä tuo kau nä koimä te o kwao o kå rä a gagä coka gagä thiä å gä thå ngå ri nä ndakwä rä te å horo wa rå gaa må thuri wetagwo ngara marä na atumia nana akiuga erwo njeri må tumia å gwä two njeri njeri athiä thå ngå ri-inä ya gä tia athiä aine gä tiro koguo atumia å gakora nä maugagä ra ngaimbu kuma ngero nene yuma ä rutä rwo rå rä rä yanå igä rwo nä mbu nä aka ndä honaga koguo å gakora atumia nä maugagä ra ngaimbu tondå nä o maciaraga atä njeri wa ngara mathi rä akä ina gä tiro kuma rä kä ratha na ndanyua maä na ndarä a irio na ndahå må ke na arä a matwarä te cira matwarä te thirikari ya ngeretha nä endaga kå hå ra mä titå yothe ä rä a maugaga itungati cia mau maugire na mbomu na rä rä a kairä tu kau gakinyirie å rathi må tumia å cio agä thiä karä ma-inä kau gagetagwo gagä tia akä ina gä tiro akä inä ra ngai gä tirwo akä må thaithaga akiugaga mbu
kure ya bunge arya matwarite ati house of law kure ya kirea kuhurwo bunge ikirega uhoro riku ikirega uhoro ucio kugu itungati cito iria ciari mutitu uyu wa thibara stia horiwo tondu maikangirie kure ya kirinyaga kugu atumia ni mari wigiririki wao na tutire twa mahuthia nio matuciire nio matuciire tungiuka uhoro ini wa mugikuyu no guranine wake kathurumu nduka ogurani wa mugikuyu kari hari gutinia kiande tondu ni hohiki uri uhiki wa mugikuyu uri andu makiranaga bete uri he gutinia kiande na kiande kuga gutinia kiande ni kuga atia ni mihitwa tugucoka ngoi mainiria cia muhiriga iria ithano niguo ni hari andatho ni hari thenge ya kirige iyo ni ya mihitwa ya nyumba na muhiriga niguo na ni hari ngoi ma ya gatatu itago ya kihunyuro kia mweko niguo iyo niyo muiretu na mwanake megutinaniria kiande anyite matinaniria kiande na niyo yumaga mwati uria witago wa kahiu na ni hari ndurume ya atumia niguo na ni hari ya horio koguo uhiki wa mugikuyu mihitwa ya mundu na muka niguo tondu ni hari mihitwa ya nyumba ni tuiga ihe thenge ya kirige niguo ni maringa thenge ni magia na mumo ucio ugukinyirira hari goimeo ndurumeo niguo nio mekurenga kiande mutumia manyitanire na muthuri wake no cio niguo uhiki na muire kimerera mugaciko ni agweta uhoro wa ugurani wa thugo uria muiretu imaga kwae mugure oimaga kwao e murengere kiande murengere kiande na ni mihitwa ya atiriri ni muthuri ri akihitira mutumia wake ri maundu make mothe ri ni aritwaranaga namo ni ari matirithanagia namo o uria maigana na uria matarie tondu muthuri kaingi akuaga na ki kiande na kiande ii akuaga na kiande nake mutumia akuaga na ki mugongo no mugongo na agacoka agakua na kiongo akanyitirirwo ni kiongo akaigirira kindu kiuku likio sapotire kiruha ha ee ke igongona riu na nongori uciario ehe no hangikorwo butumia na muthuri aria ni makuire ehe matarengeta kiande ee of which hati agereire gukorwo hagithi uguo kuguo ni mucio tigetwo na ndigiriri ee ndigiriri ee nicio icoka kurehe ndwari ona ringi nicio ciarehereirie gikuo kiu mangikorwo matirĩ ho rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrũgama ithenya-inĩ rĩao erĩ nĩ tũrona andũ magĩthiĩ magakorwo na icanjama rĩrĩa mekũrenga kĩande tondũ arĩa mararengerwo kĩande rĩ matirĩ ho ũgakora atĩ mũndũ nĩ macaria mwana ũretwo mũthuri ũyũ na mũirĩtu kana kairĩtu karetwo mũtumia manjia kũrenganĩra ciande riu ni mwa ni mwaingeria ciana icio kiu mbara-ini tondu acio matari ho matiagiriirwo gukorwo magika atia magitinia acio matiagiriirwo gukorwo magitinia kiande ia ngikorwo nake muthuri ndari ho no mutumia eho ho ha ne ena gutinia kiande gukinyaniria uhiki gukinyaniria uhiki na riria muri na mugendi wa thoguo ri ni mukaguo ri orio nu ri oiga o ni mutumia wa wakwa na ke orio uyu nu ri oiga o ni muthuri wa muthuri wakwa tondu ni mugendi wa ithe na na murume niguo koguo koguo agendie ithe agendie ithe na na muthuri muthuri atari ho ni mekuhuthika kurenga kiande na mutumia uriku tondu mutumia no wao niguo na no maramugura na no mutumia wa muhiriga wao tondu na mutumia ucio akuireirwo riri na gikuo githecwo ri thi hatikicokaga hakagia thambanio niguo no wa mugendi wa ithe uyu na ningi ni hegucoka hakigie ningi muthuri neho niguo nake mutumia ndarĩ ho rĩu ningĩ hau nĩ hagĩa ũritũ ũngĩ wa kũrenga kĩande
ne hagi orito ge wa kurega kia kiade kugu buthuri ucio ndari na mundu wa kurega kiade nake todo ona ndari na mundu uramutirira kiade ini niguo kugu hinde yo igongona mburio ngoime yo guitwo thakame ehingiwo watho ne rio no gutigutinio kugu turirikana maundu macio meri riria aria manatinia kiade matariho mburio ne guitwo thakame no hati gukorona ati muracari andu aria megutinia ati mwana uri utwe tuoyo muthika maingiria bare nitureka mahitia na nikio rakora mathina ni maracokerera ni maracokerera andu ariko andu aya tondu umenye uria ni mwihitwa twari uhoro wa uhiki mihitwa ya muhiki niguo na muhikania kurenga kiande na hano anyitithania andu athaka memwe the ni muthuri na mutumia no anyita kugutika undu kahuthu ndu ngikira mundu mwanake na mwari wa nyina marenganire kiande mundu igaru thakame we mwe no amanyitithania ndu wauga ate niki waiga weka ate kuguo tunyitage uhoro wa nuti nuti ni mutaratara wa magongona mamu gikuyu mamu gikuyu kuguo ni guthi umenye wejere uigwe ne kinatigike una tigitike tware hena buriti garete cia guthijwo ngoima kuguo ni wega ukarungiriria kumenya igongona rinari rirutagwo atia mutikahitithania ni thayo ithanehera hari we mujiru witu ha to guthira githungu hanini tondu na guthoma tukiria thomu ndu andu mesiga ati ndu andu a mutwara ngakirira ni andu orogo matari athomu hena correction point ya mundu ekire mistake magitinia kiande hihi na mundu rotagireire rege gukoyo kairetu agituo nyina na kahega gituo ithe magitinia turuga turaririria thi nyima ri twike ngangaini ri kutijaga mururo umwe mugaci kubitu wekire mahitia hena correction point how do kongekwo ono kondu gutariri gongona ri nigetha kuruta adtia naisi ndeko ineyo na ni thayo ni thayo ni twaragio horo wa mugikuyu kaingi tukoiga mugikuyu aturagio na tirithagio ni magongona hindi ciothe magongona ma irathimo magongona ma horohio magongona ma thinjo ona magongona ma ndahikio tondu icio nicio njira iria cia mugikuyu kwieherania na uru koguo mugikuyu no erigicure na no athatie uru ugite kumana na igongona kiria mugaru niguo no ria wagireirwo gukorwo gi ugikwo kuguo no erigicure mundu agikora e kiundu-ini kiu tondu kaingi ta riu ni njiriga gukorwo ni muthuri mwari wa nyina uri utwitwo cuwe athire kurengithio kiande o akioya akioithio guoko kuria oithio guoko kuria kumanagia na hau guoko kuoywo guoko gukiregera handu ariku na ruo runarira muno riu anjuragia kungikwo atia ari thibitari uria riu akomete thibitari guoko kuu ndangikwo undu nakuo na ruo ruria ena ruo ni runene muno no nuwona ni kuhitithio ahitithio mutaratara wa igongona riu koguo no hagie nginya gikuo no hagie ndwari no hagie uru ona no ukore warenga kiande ningi agicoka mucii muka ore kugu ni wega kunyita mutaratara ucio kugu mundu angikorwo ari na undu ucio hari njira hari igongona ringikwo riri ahorohio ya kuhorohio undu uriku undu ucio ni riri ahorohio ni undu wa undu uria urekirwo kugu igongona ria ahorohio nario ni no ngoime ngigwitwo thakame niguo icoke ahorohio undu uriku undu ucio itegutharariria nidhayo igongona riria rirarutitwo nidhayo arikio tukuheana namba cia thimu tukirikia nigetha mundu ungikorwo na undu ta ucio ri akorwo akimenya kuria gutunyita ngurekete ukiri oro uguo rokirikiriria ri utuhe utiganu wa ndwari na ndigiriri ni mundu uroria na ni thayo haria igongona-ini riria okuma mburi iria ya ndatho iria yakiria gwo gwika hwaini nigetha iria ingi irokerwo na ni kuri kungi ugukora metagia thenge ya gitithi makamita thenge ya gitithi gakirio mbere kuguo hindi iria mugikuyu gutariria uhoro wa igongona riria ria kiande tondu må njirwo å tarä ria
dari nere uhikihiko hanere uhiki niguo na mutumia ni akiri mwana uria nyitaga mwana nere unye na muthuri he mwana uria kinyitaga niguo to kunyita oro uguo ona nyambe yo yari yo mahindi macio he hare maigago mekiririkano tondu yo ni yari ndete ya mugikuyu na kuyukana ona kiandegetia rengagirwo kinganga-ini rengagirwo nyumba kwa mwiritu nigetha nyama iria icoke ithiyo ngikirikia na kirikia wa ndanduku uhoro wa uria gigithiaga ngona-ini riu kurekithia ciana kiande no aciikira marungo-ini citakinyite niguo umenye mugikuya kurana na marungo niguo ekorwo mwana uyu ndakinyite irungo riu ria gukorwo kihiko-ini kana ria gutabania igongona riu kana ona uria gutabania igongona riu na aria megugikorwo hau uguo magä gå korwo makinyä te irå ngo rä u tondå oho må gä kå yå nakiuga akä rä ra kä hoya gwana ruithia hä ndä ä rä a tå koria å horo wa kä ande nä gä korwo no gä tabanä rio nä må ndå ona tagä kinyä te au no hakinya nä kå renga kå rengithia hakorwo nä må thuri å rengä ire må ka kä ande nä tondå nä irå ngo rä re arä a me irå ngo rä yao näguo na å thoni-inä wa thugo må irä tu o taguo må njirwo atarä ria arengagä rwo arä a kwao nä getha akorwo nä aingä ra kana nä maingä rana nä maharå kana thä inä wa må hä rä ga kana nä maharå kana thä inä wa mä hä two yao kuma hau nä gå gä kora he ndigä rä ri citigarä te thä inä wa mä ciä itå no kå ngä korwo gå tiatinirio kä ande ä kerutwo ä rä a å ngoima ä kerä ä yo tondå no aigua nä ana nä kiuma na wä ra å ngä nä kä hunyå rå kä a mwengå ä kä gä gä korwo ä gå gä kua nä å ndå wa kä menge menge na maguta marä a mekå ga thimå wa gå kä ruria matonyo macio kana mwengu wa må koyå å rahika ä tigä kå heo na å ngoria ä yo ä ngä nä tondå å rä a wakä rengä irwo kana wagä rä rwo kå rengerwo ndarä ho na no gä kå yå nä å gå kora atä kå rä må ndå må tumia å ngä athire o kä rä-inä atarä kä rio magongona å kore mwena å rä a nä marega na kä imba kana nä wambä kä rwo cira nä tondå he harä a å takinyä te å korwo atä å gä tä kä rio gå korwo må ka å cio nä waku koguo hä ndä ya ndigä rä ri icingä nä cithiä ciothe iria ciagä rirwo gå korwo igä thiä na nä gå gä tindä kwo nä må hä rä ga na må gendi wa ithe na ciana cia må kui å yå wagä kua nä getha igä thiä nginya irä kä rä re no tå tigä kä thiä ciana maå ndå marä a matakä rä macio nayo ndwari nä kuga no gå twara ndwari nä kä rä warie wayo näguo okorwo nä mahiå maya maragä thiä okorwo nä maha ndwari nä gä thiä ga kä ringana kana nä kä ndå å rarä hio nä ngai nä må rungu korwo nä kä ndå å rarä hio kana nä mbara å rakä rä hio nä må rungu rä nayo mä hingä å rä a yagä rä ire nayo ndigä rä ri rä ti indo iria ciagä kinyä tie igä taranwo okorwo nä runo mbå ri nä ciahetwo mä rongo cigä gä å ka mbå ri mä rongo iganaona ici ingä itigarä rä ire kana magongona marä a mangä mothe matigarä rä ire kana nä njohi icio nä cio ndigä rä ri na nä thayå nä thayå må no na tå kä rä kä rä ria tondå ndagä ka citå ndona tarä gå thira cirathira marakä rä haä togo maitha mwĩthaga anjä raga atä ndagä ka ciakwa nä irathira na ihenya rä u gå coka kwä hoka wa ngarä tondå maina nä akinyä te handå mena mwä haki wa njenga makambia kå ia mathaa ma kambuni no ti å horo ndå mä rä ri ä haha ndigå gå thoma rä twa no kä å ria kä tå tigå gå cokeria nä wega kwä njera kå rä a mbara ä no yaku ä roima nä wega wethe ndungata ya ngai må ndå å ngä gå teithia namba citå tå ä atatå o må ndå å rä a oya namba yake nä å gå teithäka na waga kå nyita yakwa ä hau gä cicio-inä nä å kå hå rä ra nä ngå kå nyitithania na å mwe wao na nä å gå teithäka tondå kä å ria gä kä gä aku nä kä ritå må thuri wakwa anjä raga nä athå ire gä kå yå na nä anduraga må no tondå ahikä tie ndä må gä kå yå å ndå no å tå menyo nä å ru hihi nä guo å ndå no å tå menyo nä å ru hihi nä guo akä hikie kabira iria endete na ndä må hiku å hiki wa kanitha no må thuri wakwa njä kaga mathara å nginya mbere ya andå akä njä raga ndä gä ko na arenda kå njokia gwitå ngwä ka atä a gu cia kä ria gä gä tingä cokekera haha ngwä ciagä nä kä å ria kä a andå maikare handå thingira-inä kä rorwo kana å ngiuga atä a må njirå no å kä gweterera igå rå tondå harä a itå mi nyingä ingä tå ma å guo atä å kona må tumia å cio ndarathimä irwo kä hiko na tambonjitä rä rä a å roguo ngwä re hena sms ngä aingä ra atä rä ngä te kahä ngagatua bathainä rå rä twa rä a mbere na rä a kerä ngakahe rä twa rä ngä rä a gwitå
gitumi tondu muthuri wakwa njiririo ritwa riu ritiikaraga ni makuaga njike atia raigwa atuite mwana ritwa ria guku na kuria na kio kihiko na kio kiarehe kiagago uthie na mbere Ara ari wega. Ya mutumia ucio. Mundu ndagiigwo kunyamarika kana kugirikira kihiko-ini. Kihiko kiragwo ni kirathimo to ni rio ria mbiro. Ni andundu ya mucii, ni andundu ya Ngai, ni andundu ya bururi na ruriri na muhiriga. Ni rio mucii niguo. Mucii ngiharagana ona ruriri hatire, ona muhiriga hatire, ona bururi hatire, ona thi hatire. Koguo ona Ngai witu ni wekirirwo kiu. Kiuria ni noe kiruo kiuria na hiko nyingi riu ni ira ni iragia na gutufa I kana gukagia ndigano nyingi muno ni ndoriri andu makinegena riria muthamaki wa bururi arogire ti bururi witu hari ororete ni mici ni iraharaga na ugakora ciana irarerwo ni aciari ni umwe umwe matariere ni undu uramumakia no andu ni maranegena kwauga ni kiaraturuta nguo kana ni kiarario horo cio no ni no nginya akorwo onete maundu maria meho tondu twagite gukorwo na irathimo citu ihiko-ini cigatuma tukinye hau tari mutumi ucio arario horo wa guthurwo ni muthuriwe akamumena gitango uguo hena maundu magigo gukorwo makienjerwo makarorwo na njira nguhi weri cuwe uria atuitwo ri ni mugure cuwe uria atuitwo ri hihi ritwa riake rina gatithio kuma hau ri andu aya nyumba yao ni mari na mugambo matiguranaga na nduriri kwaga gukorwo kuhuthiire uguo ni hari na mugambo ucio nake agacoka akahikio ni mwanake utari na ithe aikitio no nyina no nyina ringi aciarire na mururiri we no areita ritwa riake kuyu no muthimo wake ri nduka ciao ciri kwi ruriri niguo nikio riu arokaga kwira nii ni hauthiire uguo ithurite ni mugura imwe ithurite gikuyu niguo niwanyita na ndiendete uhoro wagi wagikuyu wagikuyu uguo akorwo ni aragirikira hau ni aranyamarikira hau ona magikite uhiki wa kanitha koguo ni agiirwo acokie makinya na mucii arore hihi ni ha bugia atereire buria ni thayu ari maundu-ini macio tondu na muthuri uyu nake uri na mbara icio ri ikoragwo matunganaga wairingi na waithiurura niguo koguo ni agiirwo kurorwo uguo nake mwana wa mugikuyu na gutire ruriri rungi thino ni nyenjeire uguo ngamenya urutuaga ciana maritwa ta gikuyu yukaga ni wenjeire uguo ndienjeire ndiwenjere tondu mutugo wa mugikuyu mutugo wa mugikuyu ni mutugo wa mutuo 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 mutuwago aya mutuwago mutuwago utuwago mutuo niguo kana tutuwago kana mutuwago atuo niguo mugie na mutugo orota wao niguo ota uria matuire uria maturaga na uria magatura ni thayu koguo ritwa ria mwana ni rimenyekaga uyu aciarwo ihuriri ndo hari ya mbere koguo ni ici cia niguo wa keri oka kairitu ni nyaciara oka kahi ucio ni wawa koguo mwana oimaga na ritwa riake he ritwa ritwagwo ria mwana ria nda ti ona wa Ngai uyu wi haha angitwo tungiarira raini ni tukuona angikorwo agarathimo ni Ngai ciana 20 ni tukumwarira ciana icio ciothe maritwo uyu agatuguo uyu uyu agatuguo uyu uyu agatuguo uyu uyu agatuguo uyu ni thayu cio mithimo ini ita iraciarwo ni thayu koguo mwana wa mwiku ni amenyekaga ritwa riu ria nda na ritwa ria nda ritigaruragwo na ritichenjagio no ricorong'irwo gucoroga gucoronga ni ho ritwa njoroge riumite wakora ritwa riri ni rirakuo muno mutumia ni aciarite mwana uria mbere ria keri agikuaga ria gatatu ri magatwara njogu ya mwana na hau nyunjure mutio wa magongona ma mucii ri ni muthakwa uhandagwo na hau nyunjure magathii makarekia njogu iyo hau kumanagia na hau makauga uyu ucio uri na ritwa riri ukaigua kuri andu metwo njogu kariuki muriuki njoki ni kuriukio na wanyita koguo hari njira iria mugikuya thathauraga ni undu wa ritwa ri na mbara niguo na handu ma ati mage gutua uyu ri ni magireiguo kurora atiriri ni ati ungi mangiekire
0777145161 Facebook data muthamaki togno togno tt musera wito TikTok kana TikTok data muthamaki togno Twitter na Instagram ni at president Kiroma kuma kunenye ndio rodo geti wa kuira leke twere gane asanti anirayo anirayo muno mujiro wito anirayo muno anirayo muno mudimi wito asanti anirayo.